nĩ rũru rwa ng'ombe iria cikoretwo cigitirĩrĩra thoko ya nyama kwa ihinda iraya, na ũrĩa ũraciramata kahinda-inĩ gaka arauga ĩno nĩ biacara yanjirio nĩ ithe. Nĩwe wandutire ũhoro wa kũrĩma ng'ombe, ithuĩ tũkũrĩte na ũhoro wa farming. So I took it up, ngĩona nĩ wega, nĩ ũndũ mwega. Na kũringana na niĩ nĩ thomete economics, ndeka mathabu ngona nĩ ũrĩithi ũtarĩ thogora na nĩ kĩndũ gĩtarĩ na maũndũ maingĩ ma gwĩka. Arauga nĩ biacara ĩkoragwo na umithio, kuona ndĩrĩ na wĩra mũingĩ wa o mũthenya ta wa ng'ombe cia iria. Thengia ya irio na ndawa na ũkĩrĩithia nja wĩra ũkahũtha makĩria. No, nĩ profitable na ndĩtĩkaga biacara nyingĩ cia gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ. All you need nĩ gũkorwo network with the farmers and network na veterinary officers nigetha ũgekaga the due vaccination programs iria ciheanagwo nĩ thirikari at a subsidized rate, na ũgeka deworming na kũhe kĩrĩa kĩbatarĩte gũkorwo ikĩheo nigetha cigĩe na ũritũ mwega wa gũtwara thoko. Nĩ wĩra arauga andũ magĩrĩire kũrora na kũingĩra, na mũno atumia handũ ha gũtiga mĩgũnda ũtheri matekũmĩtũmĩra. Tondũ tũcaũ twauma tũrĩ early calves, we wean them to become young stock. Na young stock nĩ tũcaũ tũtũ twĩna 7, 8, 9 months, na nĩ tũmacuaga na ihenya tondũ nĩ beef. Na itiranidi gũkorwo maũndũ maingĩ, no cumbĩ na deworm. They are naturally big in size. Nĩ nenehaga na ihenya. Wata ũrĩa mũrona ta iria cirĩ harĩa ciĩna mĩeri mĩnini na nĩ nene. When it is 3 months, nĩ kĩndũ kĩnene gĩa kũngendia wega, wendie 10,000. No ũkoragwo wĩna ũteithio arĩ niĩ na mũndũ na ũcio mĩaka tũrateithania nĩ tondũ ndĩ wĩra arandeithia kĩrĩa kĩ mũhuko wake na niĩ ngamũteithia kĩwĩra na niĩ ngeteithia mwena ũrĩa ũngĩ. No ona ũrĩ wĩra mwega ũguo, Nyagũthiĩ arauga thĩna mũnene ũrĩithi-inĩ ũyũ ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa kwaga mbura, kuona no magũrire gĩa kũhe ng'ombe, no rĩu marang'ethanĩra na thĩna matarĩ mona, mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũhutĩtie biacara yake, kuona endagia nyama kũrĩ thirikari kũgerera thukuru wa rũhonge rwa ũgitĩri. Because kũrĩa tũthiaga college kũu Kĩganjo, gũtirĩ oyo recruits arĩa marĩ kuo na arĩa mareka refresher courses. That means the level of the ordering has gone down. Tutwaraga kiasi kidogo kũringana na ũrĩa twatwaraga tene. Tikuga oda gũtirĩ, no nĩ twatwaraga kidogo kũrĩ ũrĩa twatwaraga tene. Biacara ĩkarituha kuona marĩhi ma andũ a wĩra na thogora wa kũrigita ng'ombe na thogora ũngĩ wa kũramata ng'ombe icio ũrĩ oho, na gũtirĩ na ũtheri wa rĩrĩa maũndũ magacokereria o ta mũtugo. Expenses iria recurrent nĩ irĩ oho, tondũ ng'ombe ici nĩ ciheagwo cumbĩ, ng'ombe ici nĩ ciheagwo ndawa, ũguo mũigua ndamwĩra the vaccines na ndawa cia dewormers, na no iraheo macumbĩ. Na rĩu kũringana na ũrĩa season ĩrĩa tũrarĩ ya weather, nĩ tũreka supplementation ya gũkorwo tũkĩgũra irio kuma nja tondũ gũtirĩ na enough fonda. Nyagũthiĩ augĩte atĩ biacara-inĩ ĩno ya nyama ũgĩ nĩ kwaga kwendia mori na ng'ombe, kuona rũru rũtarĩ njaũ nĩ rũhukaga. Kaingĩ waria ũhoro wa ũrĩmi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, kĩrĩa gĩũkaga hakiri-inĩ nĩ ũrĩmi wa iria, no Nyagũthiĩ akauga atĩ andũ aingĩ makĩria nĩ magwo nĩ gũkorwo makĩrora ũrĩmi wa nyama, kuona nĩ ũrĩmi ũngĩgacĩria mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.